Mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, kanitha nĩ ũnyitĩte itemi mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ. Kanitha wao makĩhanda gĩcigo-inĩ gĩkĩ maugĩte atĩ Akenya magĩrĩire kũnyita thirikari mbaru harĩ ũhandi wa mĩtĩ na nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Nĩ tũramenya atĩ ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩbandaga mĩtĩ, maũndũ marĩa tuonaga ma ng'aragu na mĩũrũ mĩingĩ na mathĩna maingĩ mokaga nĩ ũndũ wa kwaga mĩtĩ na rĩera rĩega nĩ mekũthira biũ. Koguo nĩ tũrakena mũno twĩ kanitha nĩ ũndũ wa kũbeo kanya ta gaka tũke tũbande mĩtĩ. Makiuga atĩ ng'aragu ĩrĩa ĩgomeire bũrũri hamwe na mwaraho wa maĩ na iria ikoretwo kuo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kumana na ũcenjia wa rĩera, noguo no nginya Akenya metĩkĩre kũhanda mĩtĩ nĩguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Akorwo akĩyũria mĩtĩ ĩno ĩgĩtũteithia na kĩ? To mazingira matheri, to maũndũ marĩa matũrigicĩirie, no hande nginya mũtĩ wa matunda. Ũngĩhanda mũkorobia no hande mũbabaĩ, nĩ atĩ ũkuona baida makĩria ma memwe. Nĩ ũkũrĩa matunda na mũtĩ ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũgĩa na gũthondeka maũndũ marĩa matũrigicĩirie, rĩera rĩagĩre, mbura ĩcoke ĩrĩa yagĩrĩire na ng'aragu ĩthire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo nao